muno makire nyimbo icio cia kwaya umuthi getagwo gatatu ka muhu. Gatatu ka muhu ni kuga atia? Gatatu ka muhu koranagia kwambiriria gwake ni mwaka wa kanitha kwi B na C aria marumagira ndini ni megukwira niki kiambaga go suspendwo, niki kiambaga gutigithirio, niki guthiaga na mbere kuma riu nginya hindi ria kurigia na uhoro cio wa Easter niki githiaga na mbere. Maundu macio mothe ni mo tukiaririria na ugikorwo na kiuria o giothe kana ono korwo ndurumagirira ndini ya Gatoreki na noigua gondo cio ikugia he undu ngenda kumenya ri gaka ni kahinda ga gutuma kiuria. Thidi wa studio twina Father Bernard Kafio. Father Bernard Kafio koragwo rugamiria maundu megi uhoro wa mitaratara na mibango ya magongona ma ndini ya Gatoreki nimo metagwo liturgy na koko Archdiocese ya Nairobi. Koguo ni mundu uhugirire nginya maundu-ini macio tuko tugicokia ciuria ciothe gukora nacio no makiria kuri akristiano othe na marumagirira ndini ya Gatoreki ndimwire uri ngi tumukumia Yesu Kristo na ni ngwire tumukumia Yesu Kristo, tumukumia Yesu Kristo, tumukumia hindi ciothe. Yes, yeah, karibu sana. Asante sana Father Bernard Kafio. Wana akamira tuingirite maundu maria meku muthenya wa umuthiri Father kuria umite nie gwitu ni githunguri kia Wairera kundu gitagwo Ikinu. Kwanyu ni kuhigwo ciarwo? Ni njiarirwo parish ni tagwo Karinga mwena wa Gatundu South. Itura ritagwo Gitwe. Na koguo niguo ndaciarirwo na ngarererwo ngathomera Muhu High School. Gacoka gathie seminary St Mary's Molo, St Augustine Mabaga geka mathomo ma philosophy. Gacoka gathie St Matthias Muruba Seminary ikuria mwena Kapsabet gathoma mathomo ma theology. Gikunurwo fatire mwaka-ini wa 2011 gitomwo Holy Family Basilica gikara kuo miaka 4 na kaida-ini kau ni ndaheirwo mweke wa guthi guthoma mathomo ma liturgy Catholic University of Eastern Africa ni Cardinal witu Archbishop Muritayo na gicoka gitoma parish ya Garariga kuria mwena wa Limuru gikara kuo miaka 7 na riu currently ndatungata parish ya Madre Teresa Zimmerman ngirutaga wira wa ofisi-ini ya liturgy. Madre Teresa ndahona na mekwa ya njega muno ni njigua kwa yao ikiganwo muno ni kwa ya njega muno. Yes, ni kwa ya iria cietagwo hurani. Madre Teresa na mugeithike muno wa Kristiano wa kanitha wa Madre Teresa. Ona mudurera twinake guku thini wa studio witagwo Triza Munyeki. Onake ni mushirika wa kanitha ucio wa Madre Teresa. Na regwa kenete muno ruonete father wao. Niwe in charge kana uyu mwa father aku? Ndi mwa father aku korwo ndi assistant father in charge. Father in charge etagwo Paul Kanyi na no tukoragwo na father etagwo Alphonse Mungai. Karibu sana. Na nie ngagikena muno ni kuigua ni gwitikira guka na uke tuthomithie maundu megi uhoro wa gatatu ka muhu. No ithu ni tuwi ni kuririkana turarikana tondu ni undu wikekaga o mwaka no ni gukutiaga maundu makiri okuo. Gatatu ka muhu ni kuga atia Father? Tutanoka uhoro wa gatatu ka muhu exactly ngiamba kugo kiugo kugwetete. Ndungeria uhoro wa gatatu ka muhu kana ihinda ria winyerekia rituko rio thiko 40 utekugweta uhoro wa Easter. Tondu magongona mothe ma kanitha wa Catholic maciaritwo kana kihumo kiamo ni thiguku ya Easter iria tukoragwo tugikungura ikua na iriuka ria mwathani witu Yesu Kristo. Koguo thiguku iyo ona kalenda yothe ya liturgy ipindi iria ciothe tukoragwo nacio ona mwaka ucio ruga tukoragwo naguo A, B and C cycle ya miaka 3 maundu macio mothe makoragwo moimite haria Easter-ini tondu iyo niyo thiguku iria nene muno thiini wa witikia witu. Andu no matugagiria muno Christmas no Christmas yo ndikoragwo inene kwi Easter. Koguo toima Easter riu ndiho uhoro wa winyerekia ukagira tondu riu ndari riothe ria winyerekia ruga turambia muthenya umuthi likoragwo ithiku heane 40 ni kanitha cia kwihariria ni tondu wa Easter. Koguo mukristiano wothe mugatoreki na mundu wothe nagire kumenya gutire gatatu ka muhu na gutire kahinda ka winyerekia hatari Easter. Koguo Easter niyo kihumo kia magongona maya mangi mothe. Tungioka uhoro wa gatatu ka muhu ni muthenya wa bata muno tondu niguo kiri muthenya wa mbere wa kwambiriria kahinda ka winyerekia na kahinda ka winyerekia ni thabari tukorwo tugithie thiko 40 kinya hindi yo tugakorwo tugikungwira Easter. Koguo ngitara kuma umuthi riu ngitara thiko 40
Ũngĩtara thikũ 40 ũtegũtara thikũ cia Sunday nĩ ũgũkinya mũthenya na twakorwo tũgĩkũngũĩra Easter. Thikũ cia Sunday cirega gũtarwo tondũ mũthenya wa Sunday gũtienyerekagio as such, tondũ Sunday ciothe ikoragwo ihana Easter, ikoragwo ihana thigũkũ ya gũkũngũĩra, tondũ mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra kũriũka gwa Kristo. Koguo thikũ cia Sunday nĩ cikoragwo cieheretio, ikoragwo igĩtarwo thikũ-inĩ icio 40. So koguo nĩ thikũ 40 kuma ũmũthĩ weheretie Sunday ici cikorwo haha gatagatĩ-inĩ Sunday ta 5-6. They are supposed to be 6 Sundays. Na igũthira Good Friday kana Holy Thursday? Igathira Saturday iyo yukaga after Good Friday. Saturday yukaga Good Friday itagwo Holy Saturday, nigetha ũtukũ tukona gĩthomo kĩa vigilia ya iriũkĩro. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio nĩguo wĩnyerekia, ihinda rĩa wĩnyerekia rĩthiraga. Mũndũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩnyerekia? Kwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga ndwagĩrĩire kũrĩa nyama, angĩ makaiga ndwagĩrĩire kũnyua gacohi, anga ndwagĩrĩire gwĩka atĩa. Andũ aingĩ nĩ marigagwo kwĩnyerekia nĩ gwĩka atĩa, na how do you observe it mũndũ ta mũkristiano makĩria wa dini ya Gatoreki? Nĩ kĩũria kĩega mũno, na ũrĩa ingĩenda kuga kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ kahinda gothe ka wĩnyerekia nĩ karĩ maũndũ matatũ ma bata mũno, na nĩmo tũngiuga nĩmo pillars kana nĩmo itugĩ cia kahinda gaka kana mwĩtĩkio witũ na maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio wa gweta ũhoro wĩgiĩ kwĩnyerekia, na kwĩnyerekia nĩ kuga kwĩima kĩndũ ũkoragwo wendete mũno. Thĩinĩ wa historia ya kanitha ũngĩcoka rĩu kuma mĩaka ya kabere piũ nĩ gũkoretwo gũkĩario ũhoro wa nyama mũno. Tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ na Friday ciothe cia wĩnyerekia na mũthenya wa Good Friday na hihi ona Holy Saturday ĩyo. Na rĩu hihi harĩa tũkinyĩte kana mahinda maya tũkinyĩte nĩ wega kũrora ona makĩria ma nyama, tondũ no tuge ndĩhinge nyama na rĩngĩ wa nĩ hingĩirwo nĩ ndagĩtarĩ already, kana ũrutaga wĩra mbucĩrĩ. So for you it's not koguo mũndũ agire kũrora kĩndũ agirĩre kwĩima, na nĩ kĩndũ gĩgũkũnyerekia, na nĩkĩo kiugo kwĩnyerekia gĩũkagĩra hau, nĩ kĩndũ gĩgũkũnyerekia. Tarĩu tawe ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona he kanyamũ wendete mũno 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 mũno, na kanyamũ kau ndũigua ta kũngĩtuka ũtarĩte kana ũtanyuĩte. Kanyamũ kau rĩu nĩko wagire kũmenya nĩ gatũĩ. No ndiroiga andũ matikehinge nyama, watho ũcio wa kwĩhinga nyama ũrĩ oho Fridays, Jumaa ciothe cia Quadragesima, no mũndũ nĩagĩrĩire still gũthiĩ beyond nyama na kũrora kĩndũ kĩu wendete nĩgetha wĩhinge, na hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte rĩ kana kahinda kau ũrehinga rĩ, ũndũ ũcio tũtwaraga pira kana gĩtugĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩa wĩnyerekia, na nĩ ũhoro wĩgiĩ mahoya. Tarĩu kwa mũhiano agĩkorwo ugetarwo kwa mũhiano ndũkũrĩa ranji ũmũthĩ, kahinda kau gũkorwo ũkĩnyereka kana ũkĩhera nĩ kwaga kũrĩa ranji, mahinda mau wagire kũmahũthĩra na njĩra ya kũhoya. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ nĩ wagire kĩndũ wendete, ũgakorwo ũkĩhoya mũno makĩria. Koguo nĩ kahinda ga kũrikĩra ona thĩinĩ wa mahoya. Angĩkorwo hoya rita rĩmwe, kahinda ka wĩnyerekia wagire kũhoya maita merĩ kana matatũ. Koguo twagire kũ intensify ũrĩa tũrahoya. Na ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ warĩkia kwĩhinga na warĩkia kũhoya, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ almsgiving. Almsgiving nĩ kuga gũteithia mũndũ ũrabatara nĩ ũteithio waku. Kwa mũhiano indo iria ciothe wakorwo nĩ wehinga kahinda-inĩ kau gothe wĩhingĩte rĩ, kwĩhinga ti gũ-save ũkahũthĩra wĩnyerekia wathira. Ũkaiga handũ rĩu karĩa hĩndĩ ya Easter, ndĩra make sense at all. Nĩ wagire kũrora kwa identify mũndũ wĩna bata, mũndũ ũrabatario nĩ ũteithio waku, ũthiĩ ũteithie mũndũ ũcio. Koguo maũndũ macio matatũ mena bata mũno na nĩ manyitaine, ũhoro wa kwĩhinga, kũhoya na gũteithia mũndũ. Na maũndũ maya me matatũ tũgĩsummarize rĩ, matũrongoragĩrĩria ũndũ ũmwe wĩtagwo conversion kana kũgarũrũka, gũcenjia kuma kwĩ mĩtugo mĩũru ũingĩre thĩinĩ wa mĩtugo mĩega. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ andũ magĩrĩirwo kũmaiga mũno ngoro-inĩ na meciria-inĩ kahinda-inĩ gaka. Koguo at the end of the day wona wehinga na wahoya na wateithania wagire kũgarũrũka. Angĩkorwo he mũtugo ũrakoragwo wĩ naguo mũũru wĩ mũkristiano ũcenjie. Kĩrĩa
mahoya ni kuri mahoya guided kan ni mahoya ni kuri kundu uko na mahoya ni muko uko na mahoya hindi no ya Quadragesima ati kundu mugithio na mukahoya mweta group tondu rimwe ni kurabatara nginya kumaniriria tondu taru ngikigwa ni kuigwete ni uregwa gatani karetia kindu ni urenda kwihinga ni urenda kwinyerekia no riu muri aingi muri eri muri tatu muramenya ni uhoro cia kunyitanira na kana fellowship ni kuri basically uhoro wa kuhinga tore kirikaniro kiugaga na guteithania ni undu wa athiri ti undu urabatara kwanirira no andu mangiitikira gwicokanira hihi mwi gakundi karata kana hihi ona ta mwaki gakundi kanini kata thiini wa mwaki thiini wa kanitha kana parish-ini yanyu andu no muhote gucokanirira na mugakomwe na ihoya fulani murahoya kwi mahoya maingi no andu ni maigaga na novenas kuhoera undu muna taruka ine ni gaka still no tukona ihoya ri bata muno ihoya ri njira ya mutharaba ria turikona rio o gatano tukarikiria gatano ka Good Friday koguo mau ni mahoya andu mangikorwo makirora na kana makirikira namo na njira dikadikiru muno makiria koguo mundu andu no macokanirire no na mundu angihota gwika ario ika no sawa haya symbolism nio gitue kira kinene muno gya kanitha wa Gatoreki kuhuthira signs na symbols ona hindi gwatuika ati nigucihoya mucihoyaga no nicoka tugitaririo ni fatho gitwiriga gukorwo nake gitwire ti kuhoya muhoyaga kiria ki hau ni kuhuthira ta sign ni maruri kuhakwa muhu as a symbol. Okay, now uhoro wa muhu ingenda gucoka history-ini ya kanitha na nyambe ngwire ati ona tiga kanitha-ini ona thiini wa unduire witu andu ni makoretwo makabira matiganite ni makoretwo makihuthira muhu taru gatagati-ini ka Gikuyu muhu no wahuthikaga kuhakwo mundu agikorwo akuite na ndanatiga mbegu na wakoragwo wi ruri rwa kuonania mundu ucio ni athira na ruciaro rwake ni rwathira ni njui wanaigua uguo na kugicagi-ini andu bakigania ndikahakwo muhu or something kana undu ta ucio koguo na Gikuyu-ini ti uhoro wa muhu ti undu mugeni muno na ithui tungicoka na unduire-ini witu ona ngirora taru kabira ta Baluya ona ni mahuthagira muhu ta njira ya kunyitithania mwana aciarwo na maithe mao ancestors taru mwana aciarwo mutafanio igongona ni athiaga coraga thiururi handu na mutumia ucio waciara mwana akaingira gathiururi-ini kau na mwana na mutafanio ucio goka na muhu akahaka kana kaunda agagathugua piu noguo ni kuonania mwana ucio ni anyitithanio na maithe mao na ruriri rwa koguo oro wa muhu ti uhoro mugeni na ithui ona hanini muhu still no wahuthagirwo ona I don't know kana gwiciria wario muciare mahinda-ire maundiro na taturanitwo na miaka muno ikurikana ni twahuthagira muhu ona taru twahanda kindu ta mboga mugaitiriria hau kuika ati tugunyu nigetha mumera ucio ndukae kurio ni tugunyu koguo idea no ya muhu ti undu mugeni ona hari ithui twi andu airu na riu tuoka thiini wa kanitha ni ugucoka one ati muhu ni ukoretwo no kihuthirwo ona kirikaniro-ini taru kirikaniro kiria gikuru muhu ni ugwetetwo maita 50 na ni maita maingi mau ngio no nduragwetwo maita 5 thiini wa kirikaniro kiria gikuru ni uhoro wina bata muno na maita macio mothe 50 muhu ukoretwo kihuthika ukoragwo kihuthirwo wi njira ya kuonania kwiaga kwa mundu uria ungirora mbere ya Ngai wone wi kindu hatari ni tondu wa mehia maku no njira still ya kuonania winyihia humility ria mundu nayo mundu ni akoragwo enyihitie koguo mundu wehaka mundu mahinda mau andu mangihaka muhu ni kurikana taifuku-ini ria Jona ni maragi horo wa gwikira ikonia na kwihaka muhu ria Jona atumitwo Nineve andu acio metikira kwirira mehakaga mekira gikonia na mundu akehaka muhu koguo ari ruri rwa kwiaga mbere ya Ngai kwinyihia mbere ya Ngai na still kuhera kuonania ati ni matitheru ni herete koguo mundu mahinda-ini macio mundu uria ihaka muhu aronania arageria kuonania mbere ya Ngai ni etikirite na riu ndari undu aregete ona ko ni kuherithia uria ngirwo ni Ngai ni sign ya repentance koguo that you kuona horo cio thiini wa kirikaniro kiu gikuru ugikona thiini wa kirikaniro kiria kieru ni kigwetete muhu maita 5 na actually ritari mwana ni Kristo mwenyewe ugwetete na kauga keri horo wa matura ma Bethsaida na Korazin ni ariti horo cio thiini wa injiri ya Mathayo na akagweta muno na konania ati andu acio
korwo nio marahunjirio korwo nio marakinyirio uhoro ucio wa Ngai mangi hakite muhu riu eraga andu aria aragiria korwo ni andu a matura maria marahunjirio ni mangi hakite muhu na makahera mehia mao koguo muhu ni ukoretwo ukihuthika wi njira ya kuonania andu maherete tungiuma kirikaniro-ini tuke thiini wa history ya kanitha kuma 6th century iyo ni miaka ya kindu 500 uguo ni kwari pope wetagwo Gregory the Great na mahinda-ini macio niguo muhu wambirie kuhuthirwo kanitha-ini still ita njira ya kuonania kwirira na ari njira still kuonania andu meririte no mehake muhu na ko kaida kau no twambire gu trace uhuthiru wa muhu of course magwetaga kana makutaga o kirikaniro kiria gikuru na kirikaniro kiria kiroro monete andu makihuthira Biblia-ini na tuoka century-ini ya kanana mahinda-ini macio muhu no ahuthikaga still thiini wa magongona ma kurathima kanitha kana kuhingura kanitha mweru na hihi ririo na mahinda ni ndikwira umuthi uyu hihi tungigwa igongona ria kanitha mweru urahingurwo akia tuga dedication and consecration although tutihuthagira muhu no ni igongona ithaka muno na ti andu ingi mamenyerete kurionaga gwikaigwa handu kanitha mweru urahingurwo ningenda ukanyone no nyende wone muhuthagira ki ufani kana ufani maguta ni igongona inene muno koguo na hindi iyo mahinda-ini ma around 8th century muthikabu ria urahingura kanitha ni athiaga handu kanitha akamaka na ruri rwa mutharaba na muhu na agacora ndemwa alpha na omega kiambiriria na muico na yakoragwo ikionania ati kanitha ucio riu no neanwo moko-ini no amurwo na watuika wi moko-ini ma Ngai no haria na kiri na bata muno makiria ni century-ini ya kenda that's around 1095 AD around that time niguo muthenya uyu wa gatatu ka muhu wambiriirio na wandikiriirwo ni pope wetagwo Urban wa keri na niwe wandikiriire riu kiuga gatatu ka muhu niguo muthenya uria ambagiriria ihinda ria kwihariria ni tondu wa Easter koguo symbolism ya muhu na njira nguhi ni kuonania utuhu witu mortality itu no uria tuhana uria twi kindu tuhu huthire kiugo kiu uria twi kindu tuhu mbere ya Ngai tondu kugagira ngiga tuhu ndiramini tutire na value ndiramini ni ndo amehia maitu atiagire kurugama mbere ya Ngai turugamaga ni tha cia Ngai koguo riu muhu ni ukorwo ukigeria guturirikania uguo ati ni tuhu wa tuhu mbere ya Ngai na twina andu mena mehia maingi muno mabatie ni kuoherwo na still muhu no giturigwa gituririkania horo ucio wa ati uria kugwetete tumbitwo na rukungu na twacoka ki o rukungu-ini rumoragia ru andu maroria atiriri is it in the Bible murahuthira muhu nike handu hamukiga atikirikano kiraiga rukungu marega kuhuthira rukungu nike mukahuthira muhu tuhuthagira muhu ni tondu muhu umaga kiini muhu umaga kindu-ini ungigicina ungiapply urugari excessive heat urugari mukiru kindu-ini niguo kihiaga gigathira koguo tukihuthira muhu ri turahuthira muhu ni tondu wa kuonania uria taru kindu kiu tauko ni tarufao kwa muhiano ruciditwo rugathira rugatuika tuhu rugatuika muhu koguo rukahana rwi muhu riu nie nayo uguo niguo tukoragwo tuhana na koguo ria turehaka muhu ri ni ruri no haria tutangicinwo tarufao ru tuthire no ni ruri wa kuonania ati ngoro citu ihehenjekete ithirite na igathira pio na tuita tuhumbere ya Ngai tuherete ru twi moko-ini ma Ngai uria angienda na ithui na mundu ngiuga horo ucio nduri Bible ina gwenda gweta ndoiga thiini wa Old Testament horo wa muhu ni mugwete maita 50 na Kristo we mwenye no acokete akahinyiriria horo ucio wa muhu haya hebu tunajuria atiriri maithe ndero ngwira atiriri njoroge ni jita othu kuma Saint Raphael Madre Teresa Father Bernard ni moto kwa liturgy andu ni moyo ni mathomithagia nginya kuinana gufanga mutaratara wa magongona I thank God for that na ndacoka ndero ngwira atiriri andu ngi makoe Father Bena ndora kuri gwe tungatite handa ikaragiragwo nginya hindi abari kuria githiga St John's Evangelist githiga kwa Father Henry Kirito acio ni kodu seminarian wali seminarian na ni se wa Mary nyina wa Mary ni arakurikana ni se wa Juje okay haya
tell our priest Kafio that we are listening. God bless him. Say hi to Father Bena. He has been our father at Galariga Parish, Our Lady of Mount Carmel Church Catholic until late last year. Yeah. Ndarutire kuna andu acio megutura ngoro-ini yakwa ndimendete muno. Ninyendete muno kubeti. No ndinyerekie kwaga kubet. Ni mundu wa kuma banana uretwo Jane. No enjerekie. Na gutika icio ya gukibet nayo is an issue that can discuss. No issue ngiariririo hindi ingi. No aikoni undu endete na ni undu areka ri no enyerekie na kiria ekuona thutha wa kwinyerekia ririkane uria tugire gitumi ahoe muno makiria na ateithie andu aria marabatara ni uteithio yaka ni kukaindaga jigwa tugicita acts of mercy shiko ciatha na gaka ni kukaindaga kwa reflection ninyona nataka kuona reflection ni hinde njega ya ku reflect urorete kuno na umete ku ki rugano rwa Ukristiano ni hinda riega ugo twagweta horo wa almsgiving ria gwiciria horo wa mundu ucio ngi utare na taru particularly ta hinda riri twina ngaragu thiini wa bururi witu ni hinda tukwenda gwicirania muno tukihingaga na tugika mara mangi mothe tugwika tutaru twiciria horo wa andu acio marakwa ni ngaragu tondu bururi ni muritu na nituiguo ithuothe na andu ni merathinika muno na koguo ni hinda ire ukorwo tukimeciria na ku reflect kuramaanisha ni tora gweta horo wa mahoya you pray in a reflective way ni kuhoya ukirikagira muno makiria oko ni mathomo maria turi koragwo tugithoma kanitha-ini oko ni liturgy ni tukuona taru liturgy ni kugaruruka maundu maingi muno mekugaruruka taru tutirainaga rwimbo rwa ukumio mahinda-ini ma mothe tiga igukorio na thiguku nene ngiuka hau gatagati-ini kanitha itikugemio urigemagio muno na mahua tukwamba kwihinga undu ucio nigetha nigetha riu tugikungwira Easter maundu macio makahota kuoneka wega muno makiria ona andu akwaya ni mekwenda maririkane horo wigie ndarama na kuhura piano na maundu macio mothe twagire kwihinga no tikahi piano no ihurwo hanini itari na beats kana ite kwanirira muno ni tondu wa kuheana tuki na still horo wa procession iria tukoragwo nacio thiini wa mitha icio tutigukorwo twinacio uria onaga andu makiingiria fatha makiingiria ibuku matega gucokia ngatho makidansaga maundu macio mothe tutikorwo twina mo na ni maundu ma gutuma ona liturgy ona ni thia na mood iria ikuo koguo na mood itu iratwarwo thi nigetha riu twambe tuhorere twicokere twirire twike maundu macio mothe arafu nigetha riu hindi ya Easter yakinya riu ni tugacanjamuka na nginya nguo cianyu mucenjagia colors tuhuthagira tarukainde ni waga turahuthira rangi wa purple na ni koragwo nyitaine no horo wigie tarugira rangi ucio no guhuthikaga mathiko na tukwetete wa muhu na kuonania utuhu witu na tukirikanio kuria tumite mundu tikana umite tiri-ini kana rukungu-ini na still purple ni koragwo ruriro no ruriro rwa kuhera it has a penitential character niguo tuga thiini wa liturgy ni ruriro rani ni horo wa uheri wa mehia koguo mundu angikorwo mundu taru father ekirite githi gia papo ona wewe mu Kristiano ni uraririkania tu ihinda ria gwicokera nigetha tugarurukire Ngai tondu yo turi a Kristiano aria Protestants, Catholics, Evangelical, Pentecostals ni ukoragwo na gwikuanira tukona hita ithui witu atari kuko gwikwega ukira kuri arenge na we muthomi wa maundu megie dini niki gitumaga a Kristiano tukakorwo tari ni regwa mundu ekwira hau araiga hatiri kirikaniro-ini ni turi horo cio gwikanira uhoro cio ni ukoragwo kuona ti uhoro mwega ona hanini na ni hakwa ni ndiwendete na ni ndiendete ona kuiga kanitha witu wa Catholic ta kanitha wi igoti-ini ugitetera niki gituma twikiona ona guti kanitha ono muracirithio ni uri ungi niki gituma mwikiona tondu o andu mena mwina mwikire wanyu wa maundu witikia actually ni umwe niki urigagura niki a Kristiano ringira ringi guthia ukagia na njatukano ucio witikia ni umwe mundu wa Catholic mundu wa mai maingi mukurino mundu wa kanitha riko the mariuga Kristo de Ngai no the mariuga ni Ngai ona tuoka kinya ona tigaru na Kristiano no tuoka na ndini ingi icio na tuoka ta Ithiramu taru muthuri anyonia murata waku na haria ndagitari muraria wega muno no kaini we ndoi Kristo no ni oi kwi Ngai uguo ni ndio na gitumi gia ukona mwikwianiro ucio leke in the spirit of ecumenism makanda guka hamwe leke andu maheane itio he witikio waku gitio na he wakwa gitio na tutige ciuria nyingi ni gituma mundu ende gucuthiriria
kũrigĩrĩria kũrĩa kũngĩ mekaga maũndũ ũkaigua nĩ mekaga ũnĩkĩ no ngwiciria ndigũkenda gũtuĩra mũndũ tondũ na baba mũtheru nĩ atũgiria gũtuagĩra andũ no ningĩ na rĩngĩ nĩ tondũ wa gwĩciria ta ũreka wega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ũkenda rĩu ndĩrenda gũcũthĩra kwenda kuonania mũndũ ũcio ta ataramenya ũrĩa aroiga kana ta ataramenya ũrĩa areka na twakinya nĩ maũndũ ma wĩtĩkia gũtirĩ ndigwĩciria mũndũ ũĩ Ngai atĩ nĩ agire gwĩtĩĩra ũrĩa ũngĩ na ithuothe in any case tuyehia na ithuothe tũramatha tha cia Ngai na nĩ ũhonokio tũkoragwo tũgĩetha na gũtirĩ mũndũ gũtirĩ kanitha atĩ nĩkuo kũihũrĩrĩire ũhonokio kana gũtirĩ kanitha atĩ tũngĩgwo pungukĩirwo nĩ ũhonokio individual mũndũ nĩ ũrĩa metaino na Ngai wake na ũrĩa yes rĩu rĩ no ũririkane mwĩ high school kũrĩa Mũhũhũ he njamba mwathoma nayo yetagwo Ndirangu Ndirangu we ndathire gwĩkĩra gĩthii tawe endagia tents aranjĩra ta Ndirangu wa tents harĩa bypass anjĩra gwĩthie mũno nĩ araririkana Bena mũrata wakwa nĩ twathakaga nake volleyball nĩ ndamũnyitithanirie ũhiki wake a few years ago no kana nĩ araririkana nginya gwĩthoma hamwe he kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndeyũria ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa Easter na wanjĩra ũhoro wa kũhoya mũndũ arikĩre mũno mahoya-inĩ ũtuĩke wa kũheana kĩrĩa wenyerekia kĩrĩa tarũngo nĩ ranji we ima rĩ tiga gũikara nayo atĩ ũsave nĩ ũthiĩ ũnengere mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ haya twagĩrĩire tu kwĩnyerekia hĩndĩ ya Easter tutiagire tu kwenyerekia hĩndĩ ya Easter mũndũ ũngĩhota no enyerekie ona hĩndĩ ĩtarĩ ya Easter no rĩu hĩndĩ ya Easter nĩguo kanitha ĩkoragwo ĩigĩte ĩcetete aside kana ĩtuĩte na yamũrĩte gaka nĩko kahinda mũndũ wothe na ũigĩrĩrĩki akĩrĩ kahinda kau nĩ ũigĩrĩrĩki twĩ naguo niĩ nawe na tũtingĩũrĩra ũndũ ũcio nĩguo na nĩ andũ arĩa makinyĩtie mena mĩaka 18 mũndũ tarĩ mũrwaru up to 60 that age bracket mũndũ aikorwo nĩ mũrwaru na thĩna wa andũ nĩ makĩrwara cukari na kĩ na ndagĩtarĩ akwĩrĩte ũrĩage kĩndũ kĩna kana mathaa mana ndũngĩhinga rĩu ningĩ ũrware kana ũkue tondũ nĩ kwĩhinga ũkwĩhingaga na wanjĩtikĩrĩria gũthiĩ mũndũ akĩonanagia ona ikorwo nĩ wĩhingĩte tiga kwĩra andũ atĩ hĩndĩ tarĩu twathiĩ Friday harĩa bypass atĩ ũrera ihe ndĩ kũrĩa kanyama ndĩhingĩte ti kĩndũ gĩa kuonania na kwĩyambararia nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũtũma wĩnyihie mũno makĩria ona ndũgĩe kwĩra nĩ kwĩhinga wĩhingĩte kamera nĩ ngũrĩte kana kĩndũ kĩu ngĩoiga nĩ ũkũrĩte ndũnehenania how do you go about it actually wa social life actually we no kũmenya ũrĩa ũreka tondũ wĩtĩkio o toguo twagweta nĩ waku na Ngai na itwĩragwo na hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte ona injĩrĩ nĩ thomagwo mũthenya ũmũthĩ nĩ gũthoma mũthenya ũmũthĩ ya Matthew chapter 5 Yesu nĩ atwĩraga atĩ ona ũgĩkorwo wĩhingĩte kũrĩa tiga kuonania ũthiũ waku ta wĩ mũndũ mũhũtu ũtukĩte atĩ rĩu nĩ ũrĩa ũkĩhingĩte mwĩhingi njorua ĩtĩkĩra hana ta mũndũ wĩhakĩte maguta hana ta mũndũ mwega tondũ nĩ thiri yaku na Ngai ona mũndũ ũrĩa ũgathiĩ gũteithia tiga kũmwĩra atĩ nĩ irio ũrehingĩte wethiĩ ũmũteithie na wehererie ũhoro ũcio kwendĩ mahakirwo mũhutane ta mũndũ ũgwĩtwo Ranjĩra etagwo Mama Timo kũrĩa Christ the King Kitale ucio hakirwo rũcinĩ tene ũgĩaka njĩra nĩ wa kũndũ gĩtagwo Karatu gwĩthĩ nĩ njũĩ kũndũ mũno gwitũ nĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ Ciro ona nginya gwĩ kũndũ gĩtagwo Rithoi na nĩ njũĩ mwena yanyu ũthakĩtũka handege na Mbogoro ũthakĩtũka handege wakinya Karinga ũgathiĩ Gĩtwe gũkamba gũkinya kĩtanakinya Gĩtwe he Gĩkure nĩ Gĩkure Karinga Gĩtwe mũico guo nĩ ũcoka mbate kũndũ gĩtagwo Ituramĩro no ũgwĩte Mũnyũ-inĩ ũcoke ũthiĩ Gacarage ũkinye mũico ũkore mũtitũ very good haya ihinda rĩrĩ rĩega gũtega mwana mũnini kanitha-inĩ nĩ yani kuma kũndũ kũretwo Kĩbodi ndinamenya nĩkũ kana no kana hihi kwenda kuga Kimbo no ko nĩ Kimbo ũhoro wa gũtega ciana nĩ ũhoro ũrabatara still kũrorwo na njĩra ndikandikĩru thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Gatoreki tondũ nĩ ũhoro mwega ndiuga nĩ idea njũru no nĩ ũhoro still kwenda gũbuatwo makinya marĩa magĩrĩire tondũ wa mbere mũkristiano wothe nĩ agire kũmenya mwana basically ategagwo na ũbatitho ũbatitho nĩguo ikinya rĩa mbere rĩa gũtega mwana na koguo maũndũ macio mangĩ mothe hihi morĩa first borns kana marigithathi magire gũtegwo nĩ njũĩ nĩ maũndũ mothe me Bible-inĩ no nĩ maũndũ o tũgĩthiĩ na mbere tũgũbundithia andũ ũrĩa magĩrĩire gũikara kana mũtaratara ũrĩa wagire gũkorwo ũkĩrora nĩ kaũndũ gekuo mũno haya koratuĩka atĩrĩrĩ tanjĩrĩria batha atĩrĩrĩ
Jito Charles Kuma Kajiado, please ask why Pope Francis asked all people who comes to receive communion be given irrespective of remarried or divorced or in any motto. Also ask if Father Pope says that all sins be absolved. Please. Pope Francis nĩ amekaga statement na nĩ aragia na statement zake rĩngĩ na rĩngĩ ũngĩaga kũnyita context kana ũrĩa arauga thaici ũguo aroiga no ũtaũri ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ kĩndũ kĩrĩa Pope akoragwo akĩarĩria andũ mũno na akĩenda andũ meke nĩ gũtiga gũtuanĩra ũhoro wa kũjudge ona igua rĩngĩ akĩrwo tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa mahikanĩtie arũme kwa arũme atumia gwa atumia na maũndũ macio nĩ matũrigicĩirie mũno ona igua Pope tarĩu oiga who am I to judge niĩ ndĩ ũndũire no nĩ ũguo ti kuga meke ũguo Pope ndaugĩte andũ acio mekage ũguo na rĩkĩugaga statement yagĩrĩire kũnyitwo na context yayo koguo hĩndĩ ĩrĩa aroiga ũguo na akoiga kĩhoro wa kwamũkĩri na kĩnda ndaroiga atĩ tũrũ twamũkĩrithagie mũndũ o wothe ndaroiga twamũkĩrithagie ona andũ arĩa matekĩtie ũhiki ndaroiga twamũkĩrithagie ona andũ arĩa mekĩte ũhiki na magatigana na njĩra ĩrĩa itetĩkĩrĩtio nĩ kanitha asa no kĩndũ kĩrauga nĩ atĩrĩrĩ andũ aya ma-accommodatwo ti mehia mao mara-accommodatwo na ti ũhũthũ wao ra-accommodatwo nĩo mara-accommodatwo meta andũ angĩkorwo nĩ ũndũ mũndũ ekĩte mũũru-rĩ agatiga gũteo agacokio na kĩ agacokio na kanitha-inĩ agacokio na mũciĩ no ti kuga atĩ rĩu Pope aroiga atĩ tũikare ũguo rĩu rĩngĩ andũ mendaga gũthondeka aca gũtirerwo atĩ Pope ndaramenya atĩ rĩu wenda kũhikia mũndũrũme no ũmũhikie atĩ tondũ who is he to judge no that's not the meaning rĩu-rĩ nĩwageithio nĩ mũndũ mwathoma nake mahoho wĩtagwo rĩrĩ John Kifuna akoo harĩa Tũritũ Gardens ajira mwathomire kahinda kamwe mathaa nĩ mathiru haya Njoroge ask no wa CMA to Timothy Murage no makanitha wa Equity harĩa Njororoko arajira atĩrĩrĩ why Wednesday and not any other day niki gatumire gatatu ka muhu gutingitwo keri ka muhu Jumatatu ya muhu kana ka muhu getagwo uhoro cio ka gatatu tondu wa mutari uria tukwaragia uhoro waguo wa thiko tondu kuma Easter ugutara hindire Easter yoka ugutara ukuruta thiko 40 koguo definitely tondu Easter iri gwira Good Friday iri ka Friday Easter Holy Saturday na Easter Sunday rĩu koguo thikũ icio kwambia gũtarwo koguo thikũ icio ũngĩtara ibote minus Sunday icio ihau definitely ĩgũka wa gatatũ ĩgĩũka mũthenya ũngĩ hena ciũria nyingĩ mũno ingĩakũria no mathaa maitũ nĩ mathira no wega na ndetĩkĩra mũno ndakena mũno nĩ wa gwĩtĩkĩrĩka kuma kũrĩa makĩria umĩtio kũrĩa Madre Teresa nĩ twakena mũno nĩ wa gwĩtĩkĩra gũka na watheria maũndũ maingĩ mũno no rĩu-rĩ maũndũ mamwe cio rĩmwe andũ moragia rĩ nĩ ũriga gũkĩria kĩu rĩmwe nĩ ona riga gũka nĩ gwĩthoma kana ndũgwĩthoma tondũ nĩtagĩa kũgeria no moral questions tondũ mũndũ ranjũria atĩrĩrĩ nige kiratuma taru nginya kanitha imwe to ya Catholic ndararigiti Catholic araiga atiriri gwa kanitha nĩ raiga atiriri mundu no atiarume no mahikania arume kwa arume na atumia no mahikania kwa atumia no mutume kuikia atumia eri kana atatu ni mahitia no na those are moral questions icio nĩ gucia nĩ tuli coka tuciarĩrĩrie from a theological point of view na thank you muno Father Bernard Kafio na ndero ngite Father Bena itegwĩtigĩra atiriri andu makwenda asante wacoka ũgeithie a Christian othe kanitha cio Madre Teresa na inde kũrĩka maũndũ ta maya rĩ nĩ tũrikaraga tukimwĩtaga nĩgetha mũkamugatheria maũndũ maingĩ asante twĩhone ndwa gũtungatĩra andũ aitũ na no tũgũteithania harĩa Ngai egũtũhotithia na Ngai arathime Inoro na arathime andũ othe na ngwendithĩria Kristiano wega ihinda rĩa kwĩnyerekia mũndũ atuĩke wa kũgarũrũka na agarũrũkĩre Ngai wake ndigakorwo kwĩnyerekia oro ũguo mũico-inĩ wa Easter nĩ tũkenda kuona mũndũ acenjia okorwo mũndũ wa mũcene na njukũ hĩndĩ ya Easter tũkenda kuona ũtiganĩte na ũndũ ũcio mũndũ agarũrũkĩre Ngai thengiĩ mũno asante tumana Father Bernard Kafio Father Bernard Kafio arugamirire maundu megie uhoro wa liturgy Archdiocese ya Nairobi niwe coordinator tukoragire maundu megie uhoro wa gatatu ka muhu ni gatatu ka muhu kwina maundu matatu na moitu gitatu gukuhutirio hanini winyerekie urikire mahoya-ini na kiria wenyerekia ndukaige ati ukahura sherehe nakio ihinda rĩa wenyerekia rĩathira nĩũteithie mũndũ ũcio ũngĩ andũ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthĩ ya Inoro rũcinĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ is loading nĩ ndĩrona mũndũ witũ Mike Jenga na timu ĩngĩ na panelist mararĩrĩria maũndũ megie ũhoro wa ũrĩa mũritũ nĩ ũtũũro nĩ mũtũkorwo magũkorwo makĩarĩrĩria mũcokere na mohoro maitũ ma thaa 3 thutha wa kahinda gatarĩ kũraya